Akiaria thutha wa mucemanio na arutani anene a thukuru cia thekondarĩ mwena wa Laikipia hĩndĩ ya uheani wa basarĩ cia mũigana wa milioni 17 kũrĩ arutwo, mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia rũgongo Sarah Korere nĩonanĩtie kĩgirĩko gĩake gĩa gũkorwo na ũnyihu wa arutani, ũndũ ũrĩa ũhotometie mathomo mwena ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo, nĩorĩtie kamĩtĩ ya kwandĩka arutani ya TSC kuongerera namba ya arutani thukuru-inĩ cia thekondarĩ mwena uyu. Tunapewa walimu ni kama it is a favor we are being done. Na sisi mimi ningetaka kama mtu binafsi nimwambie Nancy Macharia kwamba it is a high time she realizes that whether people are in Nairobi, whether they are in Nakuru, whether they are in Doldol, we all pay taxes and we want value for our money. TSC should be seen to be exercising equality or rather equity in all our schools. Nĩongereire kuga no nginya kamĩtĩ ĩno yeherie mũthutũkanio kũrĩ cukuru iria ikoragwo na moritũ maingĩ, akiheana mũhiano wa cukuru wa thekondarĩ ya Ndare na St Francis arĩ imwe cia thukuru iria ihutĩtio na njĩra nene. TSC must once and for all at least be seen to be fair in exercising its mandate of posting teachers across the whole republic. Pia ni makosa kwamba unachukua mwalimu bila kulete mwalimu mwingine. If you take a teacher on transfer, then it must be with a replacement. Oho nĩorĩtie kĩama kĩa KNUT kũreheria ndĩkithia gũtigĩrĩra atĩ macukuru mothe nĩ magĩa na arutani a kũigana nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Elena Wagacomo.